Irathi-ini ici cia mbaũ nicio ciana cia thukuru wa Kiamariga ikoretwo igithomera indi miaka iri mithiru mwaka wa irathi cia mahiga ni wambireirie, undu uria maroiga wamakenirie na kurehe mwihoko wa ati ciana ciao ni ikugia na irathi njega cia guthomera. Indi kuma oro mwaka wa 2018 nginyagia umuthi, mwaka uyu wa irathi ici ithatu nduri warika, keriga gikiyumiria kai gwathire atia mwaka uyu wa kiguni ukirugamio. Makuite mathege kuonania ati akenuro na hanini aciari thukuru-ini uyu maroiga undu wa kumakania ni ati thingo cia irathi ici ni ciambitie gwatuka, undu uria ni ugwati ona makiria kuri ciana ciao riria igeire gucokereria mathomo-ini, kuona maya gucokio rokuo niguo gukinyaniria utaganyu wa ciana thukuru-ini niguo kwigitira murimo wa COVID-19. Gukorwo ni ikumomoka ni kuonania ati ona contractor uria waheirwo wira uyu ndarutite wira na njira iria yagiriire. Riu guku nakuo riu ukona guku ni kwatuka cianjitie gwatuka, na nginya cianjitie gwatuka o riria nginya itari nginya ciraingirwo undu itari ciranjiriria nginya gukorwo ni iguthomerwo. Marenda ndeto ino ikorwo ikirumirirwo niguo gukurana mbeca cia gwaka irathi ici ciathire naku, na ningi maheane kandarathi kuri mundu kuhota gwaka irathi ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire niguo kugitira ciana ciao. Tondu ni twendaga ciana iria citu ciume irathi-ini iria icoke irathi-ini ici cia kisasa, no undu ucio ndwahotekekire ni ati ona irathi iria twagiakĩirwo ri ona kuhana oro uguo ri ona kaba iria cia mbaũ ciana igugithomera kuo na itigugikua gukira ugwati uyu twinaguo haha wati kirathi giki no ndagika o yothe kingiturehere ugwati. Murugamiriri wa Aciari bodi-ini ya thukuru uyu Anthony Waweru ongereire na kuga ati cioro ithatu cia anake ni irikitie kumomoka, na uguo tongoria wa kaunti-ini ya Laikipia ungiaga gutangikira thina uyu anake na airitu maya gucungiririo kuhuthira cioro imwe macoka thukuru. Ona kiu kia airitu ona kio gitigetie otatamungi makiihure na murigo ucio wothe uri ciande cia aciari. Riu twakirigwo ni ate tugwika na tugakaira thirikari itikire guka ituteithiririe ona akorwo ni cioro icio yuke ituhe mbeca cia emergency twake cioro icio ithatu mbere ya cukuru icoketwo. Aciari aya ni macakite rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rũkoragwo irathi-inĩ imwe cia thukuru uyu, kuona kuma oro gatene itire ciakorogerwo, makiuga ciana ciao ikoretwo ikinyitũkio ni mĩrimũ ta ya kũhuhia hamwe na kũgũmĩrwo nĩ ndutu. Nĩ kĩeha kuona kĩrathi kĩrĩa nũngi ciana citũ ciũkaga, ciana ici ni kurwara irwaraga kaingĩ ituinũkagĩra irĩ ndwaru homa ni tondu wa rũkũngũ, tondu kirathi gĩkĩ gĩakirwo gĩtikoragwo gĩtiĩkwatia ona nĩ gĩtebũkangu nginya ciana citũ igatwĩkĩra kĩeha. Ũrũgamĩrĩri wa NGCDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Laikipia ithũĩro ugite ni urageria gucokanĩrĩria maratathi megiĩ mwaka uyu niguo makorwo makimenya nĩ ikinya rĩrĩkũ magũkorwo magĩtacũkia, kuona kandarathi ya waki uyu yaheanirwo ũtongoria-inĩ uria wari hau kabere. Contractor uria waheirwo kirathi gĩkĩ na no twende agĩcenjio angĩkorwo ndangĩhota kũrĩkia kirathi na tũĩ contractor arĩkagia kirathi ndage mbeca ri, nĩ kuonania mũndũ ndagĩkinyanĩirie ikĩro cia gwaka kirathi to ni angĩakĩrĩkirie kirathi niguo gĩthomerwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-ini wa Kiamariga thĩinĩ wa wandi ya Salama kaunti-ini ya Laikipia, ni naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.